mazuri. Hapa ni wageni wetu leo. Nasiwe mundu mwega. Aseranya ndikire bishop ngoro yakwa iraiguithika ithome na inywe sana. Na riu tondu aya ni moka ndenda DJ eharirie matuguthire rwimbo wega na nie hinge na rwakwa rweru na kuina gifungo okimwe kira gi TikTok tondu ru murenda murenge ruothe no kuina ito rwa kuhunjia. Riu andu aya ni mokite guku nigetha mathome hamwe na ithu na ni murekire wega tondu andu aya megitio ona gukumenyithia ati ni maroka githe kaundu kega wona marikia na ni njuke haha ndikiririe ndina mariu ithaa riu tutaimitheirie nituricoka kumira mathaa mega aria matongoragia githomo guku wa Kimotho na mundu gwitwo Jacinta mugitwarithagio uguo tukaneo githomo thaa 5 na Esther na Carol na John magapangana na ithu tukaigera thaa 3 na nuthu muthe nona nie nyumirire thaa 3 nigetha ndimutigirie ihinda ni kuonania riu no tuhote gu keep time start mathomerire 5 na no wega no riu tumira 5 na twahete aciari aitu gia kuria twendaga mathie makagia na mahinda ma kuruga o makiraga kai kaundu. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo tuwakaribishe watusalimie, alafu tutasimama tuimbe pamoja na wao kwa sababu ni watoto wetu. Karibuni sana. Hapa ndio JCM na hawa ndio Gathungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndakiugirwo gemina hurirwo he. Niniendetwo Mr. Ash, murata wa Bishop wa miaka mingi. Ngoretwo ministry-ini miaka 18 and I'm sorry wengine wenyu wengi hawanijui. Ndaingirire industry-ini gicoka ngiura ni maundu maria makoraga andu na mothe ni mahoteke thiini wa ritwa ria Jesu. Ndainaga rwimbo rwetagwo Revwenge. Jusufu Jusufu muro wa Jakubu mamwedia Misiri kaitwa mutigire Mesiria ni athira ukimba surprise kayokeri kakiamo kimutwara Revwenge. Ino ni Revwenge ya irathimo ciaku uyu ni uhotani Jesu ri ndereba na no tui wega we turikitie na ithu. Ino ni Revwenge ya irathimo ciaku uyu ni uhotani Jesu ri ndereba na no tui wega we turikitie na tondu Ngai wakwa ti wa kimera kimwe ndoka na rwimbo rweru ruretwo Uira wa ma. Turathimo hamwe na inywe. Nisaidie kwa makofi kidogo. Uira wa ma ne waya na gariki sevari na gete Uira wa dekera ndoragia makara oi onera ihindane kinyunjo egefare ndetware niamuwe Ngai turi wa kimera kimwe niamuwe Ngai turi wa kimera kimwe ile ndiwe tire awawe ukiteteka yahoya hidoine ona chokerio berine wandomero terio kuma ngongo na ngongo nekeike wodukera turiendo weno nawe niamuwe Ngai turi wa kimera kimwe niamuwe Ngai turi wa kimera kimwe. Celebrate Jesus. Mupe makofi ya juu. Ningwara hokatangara yotheri ni waku ciĩranĩro ciaku nĩ ciama na gũtũũra wendera ndũhiũ agakano gatĩra magerio mokanyumagĩre nĩ mũtorania niamuwe Ngai ndũrĩ wa kĩherithanio niamuwe Ngai ndũrĩ wa kĩherithanio ithe ndiagwĩtire awawe ũkĩnjĩtĩka yahoya hitho-inĩ ũracokerio theri-inĩ wandaumĩra ũteithio kuma ng'ongo na ng'ongo nĩkĩ ingĩgũthũkĩra ndũrĩ ndũĩ no nawe
gospel tunes. Nothing but the best. Fresh gospel tunes. DJ Help, playing nothing but the best. Fresh gospel tunes. DJ Help, playing nothing but the best. Fresh gospel tunes. Hallelujah. Bwana asifiwe. Muthikafu no kuhereri haha. No kuhereri haha muthikafu. Muthikafu ni vendirareria. Mutiere o ni vendirareria. Aya. Mama. Rori ate no kuhereri haha. Ivana gukaro. Niki ni utana mera ndirakwandikire message ndirakura kata empathy. No na uyu aranyandikira njira bishop wakwa na gitio kinene. Jitikiria tu gathoma JTM. Niguo. We ukimucoka tu ndiramucokeria ate. Mapema. Nikumera uria raugire. Mundu uyu ni tumite nake kunene. Uhoro munene. Na mundu uyu moko-ini makwa etagwo Gatuta. Yes. Rwimbo muigwaga ni gukurumirira. Ndaruhurire for the first time. Rima was menu tuku. Na gitenda thiete wega. Ni muona dina bia kurera ndoka ha. Thank you. Bwana asifiwe. Doria kana no kuhereri haha tigake kuhereri haha kigwe. Kama kuyu ndaraigua. Niki riu. Niki utaraigua. Ne aya. Pedongo. Doria atiriri. No kuhereri haha twitikirio mutungatiri. No kuhereri haha. Ni hoti. Okay. Bwana asifiwe. Hallelujah. Zetagwo Karo Mwaura na ndi muhonoku ndungataga JC ni sawa. Hello. Hello. Ngoro yaku iko guku. Ndungataga kamute-ini no ni njukaga kaingi guku gucera na muthikabu Ben ni ndamwikie Ngai nake anjui Gatuta na ni uthiete wega. Asante. Ngai ni agwikite wega. Amen. It has been a journey na ti thabari huthu. It is fighting, sleepless nights. Ndaiguire mutungatiri hindi ria ndirari Inoro Sandi augire ungienda kuhura nguri andu he nguri andu menyaga urathi guturia marugire Ngai ni ndeheria roho no he nguri andu urabatara kwiyuma no nginya wiyume kuria no nginya wiyume kiria wetete no nginya wage toro nigetha ukinye haha ukinyite nginya rwimbo we wariku ndirainire ni undu wa andu aria maragia muno. Hallelujah. Riria etagwo Kiengei iri riariaga madondo na guku Thika tauni
akihakanagia manyamu ma white guku karigwo ka ni mundu we sawa kana riu ona mukionwo mutwaranite nake baragithe ndukwirwo nduri onawe piu ni undu wa uria ekiraga hindi ugutire mundu ungiaririe auge atiriri emakioya ne mega kundi mera ni atiriri na mundu ucio ni athiururuka muno katutangihothithani tumuigire kawira no hindi no arahuka hindi no Ngai amurutira wira ri hindi yo niguo wonaga andu moya na tututu na momandiko makauga atiri thiini wa Isaia 8 hena part ya mbere na ya keri ate inyue nduriri thiini wa mandiko ni kuga thu ukikaigua handu mandiko mauga nduriri umenye nduriri rugamirire thu murerwa atiriri muyohe indo cia bara na muthie bara no bara yo mutikamihotana